Niguo kwenda gwitwo nduranyona kinyoga kinyo haria. Bana we nawe asa. Imagine mutu kumira haria shoke gukona haha. Ni avire. Oithero oguzanagia atia. Oguzanagia atia. Ukwenda kugucia tena ni mbere ya andu. Ni ndirakena ni ora muratinda gukomuge smile na gukomuge thekathekanagia na Nyambura. Eni, ugo no ugo nani tari mukenu ni uria cokete go ditiri. Kogo ndigacoke ukasaruni iyo. Ona gukinya ndugakinyage. Omotherera gutwara out. Na ndira wicagurire kurenda ndagutware. Mama, joki twa korora iyo githaka game na laptop no kitari mwaki. Ni ona ndu munene kana nyamu ino yaku ni kurora mibango yaku. We uriciria o gutwarwo out. Na ni namenyo na thirikari iratucaria tha ici. Teko guoi. Ithi turamenya wega uri urathuthuria undu uyu wothe. Tumwethe kando, umwe kimanjika kiambia umwake wone virus kiureme kwa mu. Bas. Ndona ndio iguraga tene we. Ningeragia. Na ni urangenia muno Nyambura. Murutire waku wa wira. Just excellent. Waithira ni ukaga haha. Ene tigana nake. Wethi na mbere kuruta wira utawe waku. Zaidi. Ayo age smart ukate ni kurorete. Ngai konyenda na nyingi wetikira maere. Tikete ogwo bia he handu ndirigirire. No wendu kaigwe wina thina kwenda gathi saluni-ini yaku uthondeke gacwiri gaka wega. No na bia ciumira mane ngukuriha. Niki ndina gathina ona ndenda guteithiririe. Githemba Kanyambu maratheka na Maina ndirakena na hanini. Wenda kunjira mutiaragia na Maina? Ati Maina? Nyambu tiga gwetua. Awethi na kunawe ni ndiri kwanjiria tha ici riu. Etu enda atia ndiakunyita. Ka saluni kaure ndrenda weri ufange urege kuiyo. Kundu ti kungi. Kundu ni guku. No ngigeria gwikaikia nginya maitho ni urakiona ni tunakiona tagaka. O haria turi uraikona saluni tienge ni iria yale thiini ndamena. Koire, kanyo makagwe mutio. Ni ndirenda itheru. Niki? Ona hanini. Kanyo beras. Ona ndangisa rudi gukona kona gutire ona ki. Ari mukoragwo hano wekirete nguo cia gym. Okay, madam. Ndirawo kuoka hawo tondu ina bata na gym tondu ina bata na ni. Yo. Oha. Yo kile kuhora mutai. Ha. Natomona twa gym. Osire. Cia besi yako. Waithira. Tanjirote kuhenia kuri indo icio cirathire. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa investment ũtige gwĩkĩra wendo hau. Rĩu ũrĩa watũma njigue gũtheka. Indo ici ũringirora rĩ citigĩkorwo ciumĩte gũkũ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Gate harĩa rĩ yati na washimani. By the way. Kangethe. Wĩra waku Kangethe harĩa gate-inĩ nĩ ũrĩkũ? O wĩra wakwa rĩ nĩ kũrora gate. Na ningĩ ngĩa wĩra wa gũthambia ngari ngathambia. Koguo wendo ndĩkĩtwo gũkorwo kĩragira gũkũ. Na hau nĩ kũriganĩrwo ngũriganĩirwo. Ana kuragira gũkũ rũcio no wĩra wakwa. Ũrariganĩrwo atĩa nĩ wĩra waku? Kaĩ wewe wandĩkirwo gũkũ gwĩka atĩa? Ndũkagĩri kwĩra mũndũ ũrĩa tũrekire. Sasa Ngĩra nĩ ngũkira. Ũcio nĩ arabu mutumia ũcio nĩ muma tũrarire nawe. Tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango rĩ. Ndirango nĩ kĩratũma nyone agĩtigĩra ũhoro wa thigari. Aya, yo kũrĩkia. Kana ko gym ĩno nĩ ĩrakũnogia tondu niĩ ndirona ĩkĩnjuka wega Ithi nduri mundu wa gym no nginya korwo wi guthambira neguo. Guthambira ndu pio ara gukwa kiri ndutanaga no ndigonge mundu ma gym ne mwana guthambira. We tiga ndocheria ndu guthambira kwenda. Ndio kwanza ndio guthambira tauma. Wewe na kujura gathi. Usme kwini tawe atinda gũkũ ũkĩnũmĩrĩra gũkũ nginya andũ gũkũ estate nĩ mararigwo nĩkĩ. Ndiguaga toraria way forward nĩ atĩa. Ndĩraigua kamũcara gaka nĩ ũrandĩha kana nĩ atĩa kũrathi. No kameje kwaria ũhoro wa mũcara. Okay. Kairĩtu Ũkĩenda kũinũka. Sire kwini. My dear wife. Data manager haha nĩgetha tũtarĩrie indo citũ ciairwo atĩa gũkũ na nĩo matũirie tũkĩingĩra premises-inĩ ici atĩ kwĩna security njega. Thutha ici nĩ hĩndĩ wona ndirĩ na hakiri njega Tiena kũu mũciĩ mũkĩgu. Kaĩro wariganĩrwo na ihenya ta ngĩrĩ. Oh.
Niĩ reke ngũre ndingĩikarania na mũici nyũmba na ndingĩenda gũitanio na mũici atĩ mũici nĩ gũkiugo kiugo na ũrĩa gĩgĩcongi mũici thigari cihũrĩte njoũ na nĩwe ciretha ti niĩ kandirĩ hoĩ niĩ ona matinjũĩ Emmanuel Ngai waku hena